tukiigira thiini wa ciuria ri reke twambiririe na giki kia ndĩreciria ni mwanake arauga atiriri anti Truphena I have a lady twacemanirie online wiki igiri thiru and we are very much in love na anasema anataka kukuja kwangu ebu please ni advice macemanirie online wiki igiri thiru wiki igiri syllabus nona ni agitengera hiyo ni crash course hiyo nani syllabus yo ri gwiciria ni atengera muno na ndibataire gukorwo igikirwo kigeranio na wendo wa online ri ndirauhura na ni ndiuhuraga no nijugaga atiriri ni wendo bataire kumenyererwo muno uri oroka tondu ni wendo koragwo ni mundu mutiuyaine koguo psychologically ni ukoragwo na miaki muno wa kwenda kumenya wahana atia ahana hihi athiaga atia hihi ni mweruka ni muiruru gukagia na gutengera kuingi macemania na muiritu yo online no wiki igiri tu ni arenda guthie gwake ingira mwanake wa atiriri ambe oe kahinda kanene muno aigetekiria mundu guthie gwake ningi ni ndirenda kwira andu aya online angikorwo ni mugucemania na mundu mucemanie handu public mutige gucemania handu nyumba muri inyueri tondu na turamenya ni mundu wa muthemba uriku na riu andu acia online ni no ringi turaigua kinya hindi ya mohoro niyo maragera na ngeri koguo ri ndakagerie ona ngigakinya hihi ni kumutwara gwake akamutwara gwake thuku mieri igana ona yathira kana ona mwaka no wiki igiri citigaine mundu atware mundu gwake tona ndamui oguo mambe macemani handu ta hoteli one macemani handu ta hoteli Uhuru Park ona gutuika thuku cimanjiraga matithiaga atio na ni koragwo hana analog mauga uko ni kwa wazai na watu old school manjira mahota guthiku macemani na manyina na matata we na ithe munini okuria magithiaga tikioi no macemani kundu public tondu riu tutingikima force ati magithii Uhuru Park mundu akwenda kuonwo ni guka wao kana tata mama we unenya na moka Michuki Park one ruta hau he kuria mathiaga matithiaga kuria moi ni magucemania na andu na no wega tondu ni mbeu njithi igie na freedom no ni mathi handu public na ningi athome muiritu uyu gitumigia haraka eno ya guthie gwake ri na no amenya ona kaingi arume nio maharakicaga mundu ri uyu no uramuharakisha ri syllabus yo ni ratengera na ihenya muno hena ungi haha urauga atiriri ena miaka 21 ekire KCSE mwaka wa 2022 na ndagire grade iria endaga akauga agire grade ya D plane na somehow gituika disappointed ni undu wa grade iria agire na akauga mamu agakoretwo ena uhoti wa kumuteithiriria guthie na mbere na mathomo na thutha wa guikara mucie muno agitangika muno kimeciria ri agiciria be athia gaikare gwa sister yake nake agikora nake ariona tumoritu twa muturire maundu gwake na moto mahuthu akimwira acarie kaundu angikona agikorwo no iratu agwetha anjiririe kururia riu agakiuga nimekuwa na stress na he handu arauga atiriri message yo ni ndaihu no he handu arauga atiriri after kukaa na stress kuna siku nilikuwa nimefikiria kwenda kwa bank nichukue gani ni shoot mmoja mguu lakini nikakumbuka niko na vision ya kukua daktari mbele yangu hizo stress zinanitokanga halafu nikikumbuka baba yangu alikufa 2014 maisha imekuwa ngumu sana riu endaga kuoya mucinga yathie bengi atunya muthigari mucinga atuthure gicanja kou koguo ri aringi omwe na riu aringi omwe ndonaga ta kana hihi endaga aringi omwe he handu atigia kana hihi endaga oragwo kana gwathire atia auga nilifikiria kwenda kwa bank nichukue gani ni shoot mmoja mguu ili huyo mwingine anipige risasi kama self defense akue hele mwanake oya na thina ana thina muingi na kindu twitaga depression na nikio kiratuma atuike suicidal na he kaundu atwira atiriri ni athire gwa sister yake athi gwa sister yake sister yake akimwira aige wira wa iratu no ndanatwira kana ni igire kana wira ni kuhara waharire kana ki no ni gwenda kumwira atiriri ndageterere ati hindi ria kuona wira munene undu wa mbere ni agie na mwihoko na angikohe itua agutua atuitua ria gutura tondu ati ona hindi wendaga gwika uguo ni aririkanire ena kioneki na ni ekire wega tondu ni athurire gutura ni undu wa kioneki kiu koguo ni aroneka ni mwanake ungigia na hope thiini wa muturire wake na ni uria mbeu njithi irarikia form 4 gathaia marikia form 4 ri mageciria makumira guku mone wira na makiandikwo kundu ta guku
no hi nake mundu agikinya kundu ta gukuri aumete kuraya ma ruko gugumwira ogwo sister yake amwirire kaingi wira ona ndwanjagiriria na capital nene wira wanjagiriria na kaundu kanini muno kanona ga capital kanini acari undu agika na atige kwambiriria gwiciria maundu manene ningi ni ana affectwo muno tondu ningi ni arauga ithe nake ni kwiyuraga eyuragire koguo ni mundu uragerera depression na tondu suicide ri imucie kwao no ni kwenda kumwira atiriri matua maria ithe atuire ri wenda kamatue we atue gutura na ninge menya atiriri ithe muturire wake ni wathirire hindi iria agikuire no wake ndakareke uthire tondu no mwanake munini koguo ni kwenda kumwira aumaumire athie acarie ibarua tondu kwina ibarua ona tubesa tunini eigire wira ninge riu njuguaga ati ona rimwe to nginya ati ukorwo na capital mundu angikuruka ha gikomba ona na mbeca nini ate ndangiuma kuwa tari kindu no undu wa mbere ni ambege na mwihoko tondu mwihoko niguo very expensive gukira kindu giothe tondu ona ngeheo ngiriga na atari na mwihoko no ari yuraga ningi riciria riu ria gutigwiciria ati no atunye muthigari mucinga ati acuti kai muthigari akoragwo anyitireire mucinga ati na niguo maunyitaga wega ona ndangikorwo akinyite nginya he muthigari koguo ri ena imagination imwe itari njega no ni gwenda kumwira atiriri okay inbox yakwa ya Facebook twaragie muno makiria tondu ni undu wa kesi ya suicide nigetha ndimwaririo hau nigetha tuthio na mbere na tondu suicide ndicokagirio kiuria ndagikemwe okay yabe horerie meciria okay inbox yakwa twaranirie kuma hau katabe tuikirie hanini tugucokereria na ciuria ciuria ndirakwira no nyingi no tuthia na mahinda na moria maikarite tabe tuikirie hanini tugucokereria kundigwa kameme kayu ka muingi riu ni thaa 11 na ndagika 31 na no gukuririkania ni tugukwiriire mbeca haha paybill ya 9155 account ka meme tuna 300,000 ahotani turamanegererio mundu ciake 300 oh yes waingira thimu-ini hari ha mpesa wikire paybill ya 9155 account wikire ritwa kameme wikire ciringi 99 twina hotania 300 ithaa riri na turiona bonus cia ciringi 65 ikihanda 11 na ndagika 40 cio ni ndagika ta mugwanja uguo iroka kwina bonus cia 65,000 ni ndagika ya gusave thiini wa Chums app mwigariko wa kameme kayuka muingi iharo-ini Yita! Ahlan wa sahlan no jitikiri gunjitugani kwa moyo mkunjufu gwenjiri utariki madhako narua kitagwo Super Sub Washington Gavikimundo aka Wakasungula Gobiriri na kuria na ikuru kuria kaka Samthu aratwathura mwigariko thithambira na kwigarikwo wothe wigarikitwo nginya mithu ikarega ndare kaka Samthu tumanjire kwigarikitwo kuu na ikuru muthikira rigathekanya mathagu maku tubukania hamwe na mtokenya mwisho wa Flamingo turodhererio renya na keshira hebire nyekithini ugafira ka Andrew Mabea subukia cup season number 3 kuria marathakaga quarter finali Blue Stars FC mararigira timu ya Kiregero FC na bawigire kwa MF Frederick agifuga ndagika 11 na Alex ndagika 25 gukora ko Steven agifugira Kiregero bawino ya kumagiria maithori ndagika ya 30 The Red FC marariga Spiders FC na bawimu hatari mashokio bawino agifugwa ni Peter ndagika ya 41 Young Boys Players FC mararigirwo jani timu ya Umoja FC na bawigire hatari mashokio Anthony agifuga ndagika 11 na ke Joseph ndagika ya 20 muthia timu ya Solai Icol FC mararigirwo jani timu ya Luton Town FC na bawigire kwa imwe Ochieng agifuga bao ya mbere ndagika ya mbere ya muthako na ke Marti agifuga ndagika ya 64 bao ya kumagiria maithori ya Solai Icol irafugirwo ni Katama ndagika ya 34 niguo maundu maragitaria ngithina mbere kurifutra media amagire kwa matako bisikane shishegine hadini haka MFM kumago kwenye ikuru county number 32 mushirima Flamingo town ni agai jitekaga deto kaka Samdu nambari 7 Mudongoni na kirugo mwekomwe ginya koraya ni ate kocha wa klabu ya Manchester United Erik ten Hag igite ate thwa ko ta klabu ya Liverpool thini obitika cia FA Cup hali yawe yagirwo gukorwo no nuka hinda gake tu kuheo kanya gakona ni uria gikorwa gika mufiro ucio wa maguru kocha yuti Erik ten Hag ni akoretwo na mathina maingi kuma reigire klabu ya Manchester United na ndoige ona arugamiririo hamwe na arumiriri klabu ya Manchester United makoiga ate ndangihota gukorwo kinyitana na klabu ya Manchester United na kumathomithia mufira no riu ni ona ni ti ate we niwe thutha wa kuhota klabu ya Liverpool thini wa hetika na bitikano mwe yane nene thutha wa kuhota klabu ya Liverpool thini wa bitika iria nguru muno thini wa mufira wa maguru cia Football Association na cio FA Cup
Yeta uguo niguo gutarie kimwe gariko nigetagwo super sub Washington Gathikimundo aka Wakasungula yeta kameme kayuka muingi tutioyaga mathako na ithako under duress again, didn't get there this time and is polished. Kameme kayuka muingi tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kagema 92.3 FM kayuka muingi Kameme kayuka muingi riu ni thaa 11 na ndagika 35 withie na mbere na kwigangara njitagwo board chair Gathai Dennis. Good evening, njitagwo Sekjen Goni Wathoita. Na thiini wa studio turi ona Truphena na turacokia ciuria tungambite guikiria hanini tugicokereria na Truphena haha hena kingi he mundu urauga atiriri ndireciria ni mwanake I need advice twamenyanie na muiretu mwaka wa 2019 till now but the problem is huwa ananitafutia makosa every time akisikia mosheneku ni husu anasema amepostpone marriage please nisaidie riu we iyo ni red flag muritu ucio ndarenda kumuhikira ni tondu ndakaoyo nducio na njira huthu wendo ri wendo ndubataire kubocwo ona mundu ndabataire kuringiririo kwenda mundu either muiritu uyu ri aracaria njira ya kuma relationship ino kana ndari committed kana ndatuite na itua ati uyu niwe makaingira nake kihiko-ini kana hihi ri no kohe maundu maingi maragera thiini wa relationship ino akona atiri ai uyu wali agatike rugo bui gwake uguo ni kwenda kwira mwanake wa atiriri wambere ambe erore kana hihi mwiritu hena maundu mangi marathie thiini wa relationship ini ona kerona red flag angiko hatiriri akimenya muiritu ndarenda kuingira kihiko-ini na ndangiforce mundu amuhikire tondu ningi aingira kihiko-ini atakwenda maguthii kuma maguthigitanira ku muno na gukorwo kwina haro nyingi muno makiria na kihiko ni kindu serious kiendaga andu committed andu merutire na hihi mbere yo thame kiria kiu kingiri andu mani follow Facebook nitirona andu aingi muno makini follow thina mbere na kuni follow nigetha tuthina mbere na kwaraniria ningi uthie TikTok kuu ni ndaranaga na njira nene muno na gukira haha koguo TikTok na Facebook mathina mbere na kuni follow nacio mani follow thank you Truphena niguo nditaga Yes, thini wa Facebook na TikTok na guothe nditaga Truphena ando ciothe ciothe aya hena kingi ha kia reke ndimwite muiritu twarauga no miaka 20 akauga alastia ni agire na kana na ithe wa kana gaka gake gwici ni maikaranagia hindi iyo arauga he used to be very violent ginya agikinya handu akiuma gwake na akiuma gwake ri ari na nda agithi agikihero mwana kwao na aciari ake magikimuteithia na ihinda riria riothe ikarite gwa aciari ake ri arauga kuma riria ageire kana gaka gake ithe wa mwana wake no ciringi 2,000 tu ari amutumira tondu ugaga onake na mathina ma mbeca ndari na wira no uhoro wa ukorwo violent ni wa mu affectire muno akauga ginya emotionally na agikinya handu akiblock thimu ciake na akiblock social media handles riu arauga wiki ta igire thiru ri muthuri wake ri ni erika kumuhurira na namba ngeni na akimwira ni arenda macokanwo ni undu wa mwana wake riu akoria atiriri my question is it bad to allow him to be a dad to my daughter without having a relationship with him ni undu possible tondu ni wakeigua arauga ati muthuri wake ri ari mundu wa haro na ni njugaga ati ungiona mundu ni wa haro ni wabataire ona korwo no handu ukwamba kuhurira tondu thuku ci turaigua mundu ni ahurwo ruhi umuthi rucio ningi akonjio oke ningi akoragwo koguo ni ekire ni ire itua riega muno ria kwamba kumweherera undu uri ungienda kumwira ni riri ni sawa atuikite ithe wa mwana tondu no we ithe ona mwana ucio ndari ithe ungiona angigathie ku ari ona ithe ucio no we ithe atuike ithe wa mwana no ndagetikire macokano ruta muthuri na mutumia na nikurakihana uguo aiko muthuri arenda macokano ni undu wa mwana ri ni ateithirie mwana haraihu ni tondu ni maroneka kihiko giki matingiikarania tondu mena mwana yes no matingihota wikarania ta muthuri na mutumia tondu ni mararua na ni arahurwo muno makiri
na ningi ona mubrokete kuguo thia mubrokete ri nona no arakimucaria nigetha gutikage handu makinya ati hihi no maumize mwana ri kana hihi magerengero mwana ri reke atumage uteithio wa mwana atuike ithe wa mwana tondu ena kihoto tondu ni ithe no matigatuike muthuri na mutumia kana aikoro hi muthuri ni agicenjirie ndui mundu ni acenjagia kaingire andu maticenjagia na hihi undu ria ndiretigera ni riri ni athie atesti kana nene acenjetie hihi amugerengero gukira uguo ngiaria ta experience ya nyonete wabici-ini ri nyonaga angiko marriage ni aga kuruta wira kana relationship reke njuge relationship ri ni aga gukorwo ni atuika successful ya mbere na muno horo wigi violence angiko mahitanirie ringi kuiga gikombe hau kana thaburia hau ni sawa no watuika ni violence bara kuhurwo bara ringi ugatihangi ugeka atia ri ningienda kumwira ecirie muno andu maticenjagia hihi no atuire itua ria gucenjia no time ndihotaga gucenjia mundu wa bara ona angikara miaka 10 time ndingimucenjia kana mahinda matingimucenjia no atuire itua ria gucenjia no tutikiwikania atuite itua ria gucenjia na ndingiamba kwira muiritu athie hane ta tester tondu ahota gugithie kugeria uguo ningi tukiigwe ndariho kana twandikire kiuria o giki atwandikira atwire thibitari tondu ni turamwirire acoke haya Auntie Truphena, please help me. I'm in love with a guy who is younger than me. Na ni anyendete muno. Na nginya ni andihagira rent na ni aheaga nginya mbeca cia kuriha bithi. Ni njiritwo ni arata akwa and some family members to leave this relationship. But I have tried, siwezi, ebu nisaidie. Uri tondu na ni mwagite kabere ya njoketie kiuria ri relationship ino ni kuona ni nona Sorry. Uri relationship ino ni nona ndi atiriri muthi tu gutire kindu kenge kimuigite guku ni undu wa kurihirwo rent na kuheo mbia cia thukuru na no igwa ni mundu ratho no hatiri wendo ningi the guy is younger no ru tiga ne mbeca ona mwiritu ndendete mwana kio tondu konde ni amwendete ri ndakiraturia ningi no igwa ndu ni maramwira tigane nake nginya andu a family no igwa ni maramwira no ngikaingira thiini wa relationship kana wendo uigwe arata ni marakwira tiga andu anyu ni marakwira tiga utindoki wati u ni muturire wakwa iyo ni red flag ni bataire kumenya niki kiratu mothe manjire ndige ti uiru tondu na matikimguoya no hena gitumi haya undu uri ungi naguo o uria njugaga mwanake uyu ri ni serial cheater tondu no akigwa airetu akiriona ona ingi ukugo mwiritu ni bataire kumenya atiriri ni ndirenda kugayano thiini wa relationship ino njigitwo guku tondu nyendete mwanake uyu wi munini kuongerai kana njigitwo guku ni undu wa mbeca ingimwira atiriri tondu cukuru na ni ararihirwo fithi na ni ararihirwo kira kindu ri atigana na kwenda mbeca ici ingi cia werere tondu no igwa na ndari na thayo ona mbeca ici agicihuthira ndari na ki ndari na thayo atigane na relationship ino na atigane nayo o kahora na ningi ndaugire atiriri okorwo ndurenda mundu tondu mamuire tu ndendete mwanake uyu atigane na mbeca ciake rent ni indo hau ngwiciria niho haramba hakaritwa kidogo I imagine kweherera wondo uyu I imagine handu hau aririka ona ru okuma okwehera hare indo irauma uthie kuria utaramenya kana ni ukuona kindu gwiciria muiretu uyu ri aciari ake no mamurihire nginya rent tondu ni andu marakimuthomithia no problem hihi ri no kowe ara upgrade to na nyumba nene ni ikare maisha maria bataire guikara ni atigane na relationship ino na mwanake uyu no igwa no munini ningi mwanake ona ndamwendete ni mundu tu ara providera tondu ndarakimugiririria wendo wake nduramugiririria guikorwo na iretu angi koguo ri iyo ti relationship irathi handu na mwiritu atige kwenda mbeca aikare maisha make atekere ku downgrade atekere ku downgrade kuringana na maisha make matiramwitikiria koro hihi akigwo uguo ningi ni kuigwo aigitu na no igwa no acukuru miaka yo theru akiambiriria gukigwo tha ici ri ya kuiga ngothi ya kuiga ngothi katha tuigerie ni tugucokereria thaa 11 na ndagika 44 aiwe ni nandhuo message ciothe ciakwa ai karike wake noguo nginya ukaria giikamba eka ngutabie mbona nendete Mombasa holiday
we ndigithia njira niki ta imagine ndaigirira ngiri imwe na ndumuloto ndehotanira ngiri magana macio au ngiri magana matatu Riu no ihotanire kuma 10,000 kinyagia 300,000 dakika eno uraingira M-Pesa ugekira paybill number 919155 account ugekira kameme nayo amount na shilingi 50 uthie nginya ngiri imwe muthako uyu ni muhitukire BCLB na ndutekirite guthako ni mundu wa thĩ mwaka 18. Haya, Friday no tariki 22 Saturday tariki 23 na Sunday tariki 24 Bishop Michael Adeli nera kunyita ugeni we muikari wa Kiambu County mucamanio munene wa mahoya uria ugakorwo Githunguri Stadium Kiambu County muthenya uyu agakorwo akihoera family arwaru aria othe mohetwo ni maroho ma thina na irumi cia bari. Friday na Saturday mahoya maya makambiriria thaa 2 nginya thaa 10 cia hwaini na Sunday makambiriria thaa 6 cia meraho andu mauma makanitha-ini kwao kigoco kirigithio ni Sarah K ni kwambiriria Friday tariki 22 nginya Sunday tariki 24 ikendi ino kuria Githunguri Stadium Kiambu County na inyuothe muri anyite ogeni rwimbo rwa ithaa rĩrĩ nyugekeire keiho orata ni ukonjera kuwa kumombasa kae gukora gwake umuthe ni ukonjera tondu ndwendaga tu takurire thimu ambe wate mahindi watona wenagia ngoro-ini ni wa mumwe ithuri mwenda njeru taganire taiti wamboina waithera wakare kinya njeri watuikire ta ngurwe ndire kindu itangiria umuthire kengwire imari kwerekeire caria karimu kangi Mombasa omashenjagia tanguo ukaingira kiravu methere oikarite okoragwo rikarurire teka maturivyo acokaga kwira waitura minyuire otaya kampeini otoraga wekaga ithabu ria gutara umuthi mwendwa wakwa ugwikaria kuruta haria aranyandikite ndakwira thionganje ndikwenda kampeini ndirigite ndirenda umuthi ungiaga mbeca gutirio no mongiona tari kindu ungioywo boro wa Queen Jane Once again lesi kameme kayo kamo igitokegangara oluto utaniambia ndio konjira tanfu agiboro ndo tuthikiriria haria hothe uri guko Kenya na kuraya na Kenya tugicokereria na anti Truphena thina carari witigitio ndagika 11 peke yake anti Truphena nituke giki kia Johana urori atiriri amina relationship rimwe ri ningeragia kuhurira my girlfriend kageria kumuchati rimwe akaga kuoya thimu na ndageria kumuchati akaga ku reply ni ndirarigwo mundu kana serious na relationship na but kuna days husikia anani rimwe ni athitukagira akamuhurira thimu no maita maingi arauga ni maria huraga uria akaga kuoya thimu na akaga ku reply chat ciake riu arori mundu ari serious ni wendo wa mathituka niona kana arathituka muno hindi ri arenda kumwariria riu ri otoria njugaga ri wendo ri nona mundu endete mundu ndamwagagira ihinda na ningi hindi ri andu me thiini wa relationship no ya andu matire maraikarania makahikania makambiriria kuona tu weakness twa mundu andu acio ni magirirwo ni gukorwo mendaine muno
na gutire mundu wagagira mundu time kana mathaa ma kumwariria andu ni kurega maregaga kwariria andu na mundu wendete ona angikorwo atumire message kiroko no nginya uricaria ithaa ria kumicokia hwaini Kahia. kuhia heki mwaki giukaga Wabambika. one goniru ni arataririo guo Orota ni ya thimu kaigua nginya ta to ukomba. ugakombe wa jahazi Yes. nigetha ucokerie mundu uyu wekite atia wendete riu no riu nona mwanake uyu ri ahuragira muiritu uyu muiritu uyu ni guthituka wendo wa manduri mathituka koguo ni arabatara kumenya ino no con red flag muiritu ndaramwenda no nake mwanake ri akorwo ni akwamiire oha hau koguo ndikumwira ambe atige muiritu uyu no ni ngwenda hindi ria makuonana ri oria muiritu uyu atiriri njira iria iroretwo ni relationship ino ri niri kutukaumirira ku tondu ndurakiaria na communication ni kindu kia bata muno kana kwaraniria ni kindu kia bata muno thiini wa relationship angikorwo relationship ine na mutiraraniria ri ona ni muri kimenyana ona ni muri kiremira wendo koguo kwaraniria ni kindu kimwe kia bata muno koguo ri ni ambe mwanake oni ambe atue iyo ni red flag na muiritu onu akorwo ndaramwenda na ni mabange mucemanio amuria atiriri turorete ku tukaumirira ku ni mamuru ni ahiaga ona ni teneri ni mwanake muri ni hekairitu twari ndugu ngicoka ngitunyo ni form ni ndo wanyandikite mwako-ini Kayezi kaune kanyandikagera semester ya time gathie maguru nginya kwao gacokeria in person tondu ni na ya time itakiri ni kwa babeka physically uguo ngoni arauga niguo na mundu rimwe ukaigua urabambika ukaigua gunyirire mwiri tondu ni uria wendo uhiahiire uroria nari ko ni mwandikire kana ko no umufuracio no korwo ndukiri na ya time ni ucio ru niguo wendo no haha mwanake uyu hatire no aguthitukira no amathituka reke tulikie na giki kia uarorio tari anti Truphena I need your advice a university leaver in search of a job with a guy who is serious seems serious with marriage riu arenda utari wa riri ambe hanganie no horo wake hikoi kana ambe hangie gwetha wira agiko mwanake oni amwendete ri ni akureka ecarie na githungu tugaga to find herself na gwicaria ri ire ndagithire university athome nigetha etheremie ningi mwira wa mbere ndakambe gutengerera kihiko tondu kihiko kiri oho ningi mwanake ukwendete ni agugweterera koguo muiritu uyu ri wa mbere ni areka wega ni kuria kiuria tondu gukiri moyaga o ithandu kuriwo mwana university ri agathi ingirite kwa muthuri ona ndakwenda kumenya kana ni agwikirwo graduation no ru uyu ni muiritu muge koguo kumwira atiriri ndagatengerere kihiko mundu wendete mundu ni amwetagirira koguo ndagatengerere kihiko aingire thiini wa industry acarie wira andikwo agithi uguo na mbere yake ri ona nigetha nginya makione kindu gia kuhe mwana irio tondu ona ndagithomithirio ni aciari athie ikare nyumba na ni ngwenda kwira mbeu njithi muciari aguthomithagia nigetha wihote koguo hindi ria wa ma university hi wathie kwa muthuri kana wathie waingira kihiko-ini muciari ni atiga gwa kiuria atiriri riu uyu ni akemenya hihi uyu ni akerugamia na ndekaga maundu ma mothe nigetha erugamie koguo ri ni acarie wira acoke ecarie mwanake okorwo ni amwendete ni akumweterera thank you anti Truphena kaundu ga kurikiriria tutana hinga undu mwe kwenda kuga undu wa mbere kwenda kuga ni riri ni ndirorio ni andu aingi niki itaracokia ciuria cia andu magithiete na miaka miaka 40 50 no ni kwenda kuga atiriri kipindi giki ni kia mbeu njithi na ruri ni hari ciuria icio ciothe ri ndirathura ciuria cia mbeu njithi na ndirakena muno tondu mbeu njithi ni roria ciuria nyingi muno koguo ni megwateire kipindi giki angikorwo hi miaka yaku ndiroka kuma miaka 20 nginya 30 ri tina uru no tutingihota gucokia kiuria giaku haha ona cio turacokia ciao cie kihiko-ini ri no aria me thiini wa bracket iyo ya miaka 20 nginya miaka 30 koguo ti ati ni turathurania no ni haria kipindi kira ni haria riu turacokia ino ni youth show na capping
na nĩ ciũria cia yuthi koguo tũtirenda gũgĩthiĩ kũrĩ andũ acio no tondũ kameme nĩ koragwo na andũ angĩ atarani angĩ mataraga mĩaka ĩyo gũthiĩ na mbere rĩ ta Thursday rũcinĩ hĩndĩ arahũka rĩu magagĩthikĩrĩria hau koguo ti atĩ nĩ tũrathurania ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo kuga nĩ andũ mathiĩ na mbere na kũniboru mũno makĩria nĩ mũgeithirio nĩ Pastor Mercy twageithĩka ũrĩa amũhoyagĩra arĩ ona nyukie akĩhoera njokie ciũria na ũgĩ mũingĩ na nĩ wakĩigua nĩ ndĩracokia na ũgĩ mũingĩ wega ta wega he bundi ũndumagĩra nguo ũguo ũrakĩona njũka haha ndĩ mũthaka mũno bundi ũcio etagwo Rachel ndamũgeithia mũno makĩria na ndamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũthakaria tondũ anti nĩ onekaga mũthaka nĩ njĩragwo nĩ andũ ũngĩũka koguo ti gwĩthakaria nĩ ũrĩa njĩragwo kana iguo kũrĩ nĩguo kũrĩ ndigĩkoragwo ndĩrĩ okuo rĩu bundi ũcio nĩwe gũthakanagia etagwo Rachel na akoragwo harĩa Nairobi Textiles ningĩ ngĩrĩkia nĩ ndũmĩrwo ngeithi mũno nĩ andũ a NIBS tingĩhota kũmagweta tondũ nĩ aingĩ koguo rĩ mageithĩkio harĩa marĩ rũciũ ni mũtikahũre niĩ nĩ ndaheana ngeithi general ndikũmũgweta na marĩtwa tondũ gũtirĩ na time no ndamũnengera ngeithi general na ithuĩ nĩtwamũkĩra ngeithi na andũ aingĩ nĩ matũmĩte message nyingĩ mũno cia gũcokia ngatho nĩ tũteithĩtie andũ aingĩ mũno andũ aingĩ ta rĩu kĩũria gĩkĩ tũrarĩ nakĩo kĩa ũhoro wa masturbation nĩ njokeirio nĩ andũ erĩ makanjĩra mũndũ nĩ aninĩte wiki ng'ima atarĩ eka ũguo ũcio nĩ ũndũ wa magegania mũno makĩria ona ũrĩa waremetwo nĩ kuohera sister yake nĩ andũmĩire message akĩnjĩra nĩ aramuoheire koguo nĩ tũrateithia andũ mũthi na mbere na gũtũma feedback ĩyo tondũ nĩ very important na ndakena mũno nĩ gũka thank you Auntie Truphena tũrĩ o hamwe na ũkĩgeithania wacoka kũrĩa NIBS tunawapenda thank you mũno makĩria asante